Growing up, we used to have prolonged moments of interacting with your father. Never mind, it was not interaction. Yes. Interacting, nĩ ithuĩ tũra interact na ciana citũ. Maithe maitũ tũtiarĩ interaction ĩyo nyingĩ. Aca, interaction ya mũthemba gani? You would actually not have a conversation na thoguo matukũ mau ma tene unless he was in a state of inebriation. Akundangĩte. Akundangĩte nĩ akũhingũkagĩra. Ah. Ndũĩ niĩ ndĩ rika rĩaku nĩ ndarĩ na tũrendi we. But under ordinary circumstances, especially boy child. Thoguo rĩu no akũririe ciũria. Yes. And na no mũhaka wĩcirie ũrĩa ũracokia. Yes. To express opinion. No. You listen and toe the line. Nĩ wakora maithe mamwe rĩ. Nĩ ũndũ wa ũrithabu gũkorwo kwĩna ũkunderu rĩ. Nĩ makiumagaraga. Yes. Kaigua rĩu ithe wa ng'ania akoragwo Juja. Koragwo gĩtengera. Korwo ndagurĩti. Korwo gĩthĩria. Kaigua ũngĩ nake akoragwo gĩkomba. Yes. Inyuĩ kĩrĩa mwekaga no kũimanjĩria gĩkomba gĩgĩkorwo kĩhana. Yes. Tondũ mũtikĩrĩ mwagĩthiĩ. Mũtirĩ mwagĩthiĩ. Mũkĩigua arutagĩra wĩra gĩkomba ĩ. No aikaraga cauri muoyo. Ũguo cauri muoyo. Inyuĩ mwaigua o nyĩmbo cia cauri muoyo kwa nyumba za tumbako. Yes. Kana ũkaigua aikaraga ngara hau Aprumis. Rĩu tene rĩ, tondũ mũthuri ũka gũthũkũma gũkũ ndabataraga wariĩ rĩ, they never used to live far from town. Aca. Waigua oete kanyũmba parkland. Yes. Just a small house. Very small house, just enough for spending the night na kũwĩka atĩa? Na kwarahũka akaumagara. Yes. Ngara. Kũndũ gwĩtagwo amwe maikara nginya Kĩrĩnyaga Road. Kĩrĩnyaga Road ona ũmũthĩ ũyũ no kũrĩ residential. Rĩu kwĩ mũrata ũngĩ wakwa atũire Kĩrĩnyaga Road. Yes. Aikaraga kũu 3 bedroom. Kĩrĩnyaga Road. Yes. Ũcio gakĩrĩ na wariĩ. Yes. Rĩu maita marĩa wona thoguo aroneka rĩ, nĩ rĩrĩa agwĩra a boom. Tondũ maita marĩa maingĩ nĩ manyitanaga. Rĩu andũ a rũgongo rũmwe. Kwagĩa ũmwe ũkũhũthĩrwo nĩ mĩinũko rĩ, akanyitithio kĩ? Ndũmĩrĩri. Yes. Ici rĩ. Ũkũneanĩra ha? Nĩ ũkũneanĩra hau hakwa. Raigua kwĩ mwana kũndũ kũu. Irongo ĩno rĩ, nĩ ũkũmane mebanga. Nĩ ũkũmane. Oh, yes. No rĩmwe nĩ ũkaga we mwene. And those used to be wonderful moments for you. Tondũ one, nĩ mwamenyaga thoguo karĩ. Lazima usikie uwepo wa rais. Rais wa hiyo boma. Nĩ ũyũ ũrĩa president angiuga ta rĩu nĩ aroka igongona rĩaku. And they will have an ahead team. Megũka makũrie tent unapanga za aina gani? Ah, hizo utabadilisha kidogo. We will leave that to us. What's the location? Hapa ndio tuko. That space is Watu wanaingilia pale. We will change that. Any facilities? Oh, ni ile tutaleta yetu. Okay, now everything has changed so that you can feel the presence of of the president. Of the president. It befits. Ndio nake nioka aka adopt kiundu kiu. Mukamba mugacenjerio kindu kia mbere primarily diet. Mĩrĩre nĩ yacenjagia mzayoka. Mzae area rĩ. Ona neighbors nĩ mamenya tondũ nĩ maiguaga radio nĩ yananĩrĩ. Nĩ yananĩrĩra. Yes. Kana nĩwerwo thi kwa mamiguo mũnini. Yes. Rĩngĩ inyuĩ matumbĩ manyu nĩ mũrakoretwo mwa deplete. Yes, kana mwaigĩra. Mwakomereria ngũkũ. Yes. Werwo thi kwa mamiguo mũnini. Yes. Mwĩre akũnengere matumbĩ matandatũ. Aigua kwanja namba ya matumbĩ marĩa metio. Yes. Akoria kathogu arokire. Iye kuya. Nĩkĩo. Na nderwo ũtũhe nginya rũgĩo. The man is in the area. The big fish connoisseur. Yes. The poverty slayer. Yes, the poverty slayer. The slayer of poverty that is ravaging society nioka. Noke amekuja kama amejibeba. Yes. Hĩndĩ ĩyo nĩ mwambaga kuona noti ya mbaũni. Yes. Okay. Ngauga kana kaĩ mũthee nĩ aikaraga wega Nairobi. Yes. Kana mbia cia noti njerũ. Yes. Nena mbia rĩ, ndarutaga wĩra wa mũciĩ. Aca. Egũikara ta tourist. He was on staycation gwake. Ena mbia no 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 ndangĩthi kwanja mũgũnda. Eva eva. No no athire kũrora. Ona nĩ ekwandĩka andũ, nĩ egwĩta andũ arĩa mandĩkagwo ciĩ barũa, cehererai haha na mũconjo ũrĩa wenjwo maĩ make. Ona mũkũrũ hĩndĩ ĩyo nake nĩ agwetha andũ a kĩbarũa. Kwa sababu kuna mtu ya kulipa. Kuna the financier. Yes. Yes. Mũrĩhie ho. Yeni mũrũgami na Treasury is here. Yes, na nĩ wona rĩu mũthenya ũcio ũrĩa itũra nĩ rĩamenyaga thoguo kuo, because you are very confident walking around. Yes. Na no mũrĩtũmwo kĩndũ gĩtagwo nyama. Tũtirauga the digestive tract, the actual meat. Nĩ matukũ maya mangĩ maitũ wanyu nĩ aroraga akona nĩ mũkũgĩa ciĩtagwo ndũ, these malnutrition diseases. Kwaciakona maracima. Na beriberi mũkahũrwo na matumbo. Yes. Rĩu ũmũthĩ oka-rĩ, it was meat. Nyama nyama. Nyama nyama. Nona mũndũ wa bucĩrĩ nĩ amenyaga kũndũ kũu rĩ Kũrĩ ũndũ. It's not status quo. Kauga, no. Nĩ John. Ah, John, ũkwenda atĩa? Ndatũmwo nyama kiro 2. Mwĩna ageni? Aca. O thoguo nĩ mũku? Inarokire hwaĩ. Nĩ ngwĩcirĩtie ũguo, nĩ ngwĩcirĩtie ũguo, na reke agĩ na reke ũke tene to nyama ti nyingĩ. Arĩ o kũrĩa, arĩ o kũrĩa Tusker mattresses. Ah, no arathũkũma. Thoguo mũkũrũ ũrĩa wamwandĩkithirie arĩ o kuo? Do they know? Aca, ũcio nĩ athire Ũganda. O nĩ athire kwa Obote. Ũkĩmwĩra yũke kaingĩ tondũ haha wona twĩ July na mũkĩrĩga haha nyama-inĩ January. Mwĩre nyeni cikorwo njega ũguo aciguaga. Nyeni nyingĩ ti njega. Ĩĩ. Ahota gũkĩria nyeni. Nginya thoguo andĩkithirio nĩ mũrũ wa nyina. Yeah. No, the community would know. Yes. Na watũmwo nyama, you never had any other business. We nĩ nyama. Straight to the butchery, straight home. Yes. Yes. Hakuna kuingia ingia kuma kucheza Na nĩ cheza. wamapa nginya area iria ciĩ magui mangĩgũtunya nyama. Ũka avoid those areas like a plague. Yes. Gakinya mũciĩ. Ũcoke rĩu mũmĩikarie rugwo. Yes. Ũguo akauga, "Tare. Oh, nĩ atinia njega ũmũthĩ. Anjĩra nĩ akuongerera ngiramu 50. Yara mũkoro ũcio. Kahiũ no nyite. Nangia. Kanyau gagaikĩrio ngaĩ. Hĩ. No mũgĩtinangia nyama ĩyo mwana ta mwatwarwo paradise. Ĩĩ, ndĩyo mbucĩrĩ itiatinangagĩria andũ nyama. No, gũtirĩ kĩndũ kĩaharagĩrio. You take it as it is. We nĩ ũthimĩrwo kiro ciaku 2. Ũgebange. Mũgebanga na tũhiũ twanyu. Yes. Na thoguo kuo nĩ mwakenaga tondũ nyama ndĩatuagwo riparian. Ndĩagũthagwo maĩ. We yake nĩ ambaga kũrutĩrwo tũigana ũna. Yes. Yanyu nĩ mwĩ at some point. At some point no ĩrĩa ĩcemania na harĩa boyo icemanagia na mathioya. Kana imbĩrĩrio na itharũ. Yes. Waihũrĩrwo wambaga gũthiĩ ona Gold mining expedition ũrore nyama harĩa i Wetherera nyama. Wambe ũcirĩe tondũ ndwĩhoka brother yaku. Ĩ thoguo ũkĩte, you would feel his presence. Nokĩte na uzito wa kimfuko. Yes. Na rĩrĩa ũkĩte atarĩ kanyamũ, mũtiarigagwo tondũ okaga very silently. Rũcinĩ muona athunĩte mũbuto, arũkĩte kĩanda, andũ matigatinde makĩmuona. Yes. Na nĩgetha mũndũ ũkũmuona ecirie nĩ aikarangĩte. Yes. Ĩ Njũgũna korĩ gũkũ? Ah, ndĩkĩrĩ gũkũ. Ĩ nĩkĩ itamenyete wĩkuo? Andũ ĩ mbura ndĩronio nĩ ĩkũringa ĩ, na mũconjo ũrĩa wa harĩa ndũĩ ndũngĩhandĩka thaa ici. Yakiuga nyambe ngindĩrie haha njĩke one two one two. Kumbe mũndũ arokire ira. Yakire ira na ndatariĩ nĩ mwamenyaga. Yes. Na atatariĩ rĩ, you would also know, tondũ na nyũkwa nake nĩ ahũraga mathabu, akona mũthuri ũyũ is struggling. Yes. Rĩu nĩgetha athiĩ rĩ, mũthenya ũcio arathiĩ rĩ, nĩguo atũma oka advance team, agekĩrwo some farm produce cia kũnyitĩra Nairobi. No because of his pride ndangĩkua gakonia. Nĩ ngari yoka, mũgaikia igũrũ ta atarĩ gake. Nĩ arĩthi gwĩtĩria mbere. Itũra rĩtikanjie kuga atĩrĩ, ũcio nĩ eharĩire Nairobi, agĩraga irio gũkũ. Ĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũrakua njũgũ, njũgũ itarĩ nyũmũ. Ĩ ndĩramakire mũno kuona ekĩrĩrwo noe Nairobi. Ĩ, ĩka mũndũ arĩthĩnĩra Nairobi tũrĩ o gũkũ, to aikaraga e waika Nairobi rĩ, kabici igĩrĩ nĩ ciake. Ndũĩ kabici nĩ ikarangaga, nĩ arĩe kĩenyu o kĩenyu. Rĩrĩa mũthaya okĩte atarĩ kĩndũ rĩ, nĩrĩo okaga kũharĩrĩra mbara. Yes. Arutĩrwo indiscipline cases. Aguũrĩrio kĩ criminal files OB. Mbara cia maũndũ wekire ũkĩriganĩrwo. Yes. Ciaguũragio hĩndĩ ĩyo. Very fast. Ĩĩ. Ah, nĩ thaa 10:47.